Andu aingi ni makoragwo manyoteire kuhota guthoma na gutaukirwo ni mbuku ya Ngai, no magura kirikaniro magakiiga ndiro ni kurigwo ni haria megukirutia. Tabarira ino iretwo taukirwo ni maandiko ni ya guthathaura ndumiriri ya kirikaniro na njira nguhi, nigetha muthikiriria uria wirireirie kwiruta ndeto cia Ngai na njira ya urikiru ahote gwika uguo. He mundu ugite ati korwo mabuku mothe maria manandikwo no maigwo kihuba handu hamwe, naguo mwena uyu ungi wamo haigwo kirikaniro ri, nitagwakia kagwatira ucoke ukaige riua-ini ricangararite. Riu ningi ona ungikorwo uthomete githomo kiriku na nduri wathuthuria kirikaniro ri, ubataire kumenya ati no ureima kindu kia mwanya muno kingiguteithia na njira ndikiru gutaukirwo ni uria thi ithiaga na kuria turorete. Wa mbere, kumenya maandiko ni kurehagira mwitikia gikeno kia na thiini, tondu ni mamuteithagia gutaukirwo ni unene na uhoti wa Jesu ucio twitikitie, na orio mwitikia agataukirwo ni kirathimo kiria akoragwo egwateire na undu wa kwihoka Jesu. Wa keri ni ati kumenya maandiko ni kurigagiriria mwitikia guikara akihiuranagio ni morutani maria mariumira ma mwiro. Hakiri bata mundu wothe uikarite kanitha agakorwo arutitwo ndeto cia Ngai, undu ati angiurio no aguurie kana agwete maandiko maria arugamaga namo niguo akorwo etikitie uguo etikitie. Mundu angikorwo atoi maandiko ni arihenekaga na ihenya ni morutani me mugaru na wendi wa Ngai. He bata gukorwo tuwe uria Ngai oigite, nigetha tungitungana na mugambo wi mugaru na wendi wa Ngai tutikaurumirire. Tubatie gukorwo tuhana ta mwandiki wa Thaburi uria hau Thaburi ya 119 na kamuhari ka 11 urera Ngai atiri, uge waku ni ndiweigeire thiini wa ngoro yakwa niguo ndikanae gukwihia. No ona gukihana uguo ri, hau Petro wa keri 1 kamuhari ka 20 tutaritwo ati mundu ndagiriire gwitaurira urathi wa maandiko na mwiro kana woni wake we mwene, no ndumiriri ya kirikaniro ti ndito hari mundu ukureka riandiko ritaure riandiko. Hau Timotheo wa keri 3 kamuhari ga 16 turamenyithia ati uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki. Ona kiria gitumaga kirikaniro gikorwo gitari kiritu kana ndumiriri yakio ikihingicana hari andu aria matauraga riandiko na riria ringi ni tondu maandiko mothe moimanire na roho umwe, na roho aheana ndumiriri yugite una kirikaniro-ini no acokete akamitaura handu hangi na riandiko ringi. Gukorwo kirikaniro giothe kiumanite na roho umwe, riu ningi no kuo gutumaga mbuku ya Ngai ona iri nene ndumiriri yayo ikorwo itekuhingicana ona hanini. Maandiko ni kindu Jesu Kristo we mwene hau Mathayo 28 na kamuhari ka 20 athanire andu ake marutwo. Na undu uyu noguo mutumwo Paulo arathingiriria etikia riria aramaririkania hau Timotheo wa mbere 2 na kamuhari ka 4 ati wendi wa Ngai ni andu othe mahonoke na matuike a kumenya uhoro wa ma. Na uhoro uyu wa ma ni maandiko, tondu hau Johana 17 na kamuhari ga 17 turona ati uhoro wa Ngai niguo uhoro uria wa ma. No thina ni ati kanitha nyingi ni ikoretwo ciekereire miako ya mahiga na muthanga gukira gwaka ngoro cia andu na njira ya urutani wa maandiko. Andu a kanitha icio magagituraga nyumba ya Ngai no magakoragwo nduma-ini na undu wa gukorwo matoi maandiko. Ona hihi wanaigua mundu ukuria atiri, ng'ania tondu ni uthiaga kanitha ri ukoragwo witikitie atia? Mundu ucio agacokia atiri, yitikitie uria kanitha wakwa witikitie. Riu ningi orio kanitha wake uria witikitie agacokia atiri, kanitha wakwa witikitie uria njitikitie. Ino ikiri o mbica ya mundu
utarutitwo maandiko o riria tumenyithitio ati kuri na muoyo wa kwigwatirwo na mwaki wa kurirwo na ati maandiko kuringana na Timotheo wa keri 3:15 nimo mohegagia mundu agataukirwo ni ati uhonokio umanaga na kwehoka Jesu. Na ona ringi mahitia makoragwo moimanite na ashirika tondu ni kuri amwe ao makoragwo matuite ati mutungatiri nowe ukoragwo abataire kumenya kiugo kia Ngai na njira ya urikiru. No uguo tiguo. Twakorwo tuona hau Timotheo wa mbere 2:4 ati wendi wa Ngai ni andu othe mahonoke na matuike a kumenya uhoro wa ma. Na uhoro uyu wa ma ni maandiko. Nie ndiratwarithia tabarira ino na mbere njitagwo Ndirango wa Macharia na ndeithagia aria marandika mabuku na njira ya kurunga uria mandikite, kana mandikite na Githungu kana mandikite na Gikuyu. Mabuku maria nie nyandikite ni maingi na mamwe mamo ni ta taukirwo ni maandiko o riria njokete ngaritaura na Githungu rigetwo Know Your Bible Better. Ibuku rigwitwo uria tungitaithia mwana wa kahi riria njokete ngaritaura ngarita How to Help the Boy Child. Na ibuku ria guteithia andu kuandika na Githungu ritagwo How to Write Well in English. Na maya ti mabuku megoro no na ungiremwo ni kugura urimwe wi woiki no muguranire muri eri kana atatu tondu bata ni kumathoma mwigwatire umenyo. Kamuhari ka mbere ka buku ya Ngai koigete atiri o kiambiriria Ngai atumire kugia matuine na guku thi. Kamuhari gaka ona kari na ciugo nyinyi kari na urutani muingi muno. Umwe wa urutani ucio ni ati kirikaniro ni uhoro wa Ngai ucio wombire iguru na guku thi na ati ucio niwe wariho mbere undu gutari historia engecokia andu na thutha undu mekumuhituka tondu Ngai niwe kiambiriria kia maundu mothe na indo ciothe kinya andu tanie nawe. Ngurania Ngai wa kirikaniro yani Ngai wa ma na mihianano ni uhoro ukonie umbi. Hau Jeremia 10 na Kamuhari ka 11 mihianano iretwo Ngai icio itombire iguru na thi na igatuika ati ni igathira ciehere thi ikihuka kondo guothe kuria gutamburukeirio matumairu. Undu uria ungi tumenyaga ukonie Ngai twathoma kirikaniro hau Johana 4 na Kamuhari ka 24 ni ati Ngai ni roho na kwoguo ndangionekana maitho kana tumenye mubango wake iguru ria indo iria ombire gwata ithue andu tuhuthirite wara witu. Twagikinya hau kiuria ni atiri na cio ndeto ici cia Ngai utaroneka ri ciacokire gutuika cia gukinyira andu atia. Kirikaniro gutire kiuria gitakoragwo na icokio ikinyaniru riakio. No na kiuria giki no gicoketio hau Petro wa keri 1 na Kamuhari ka 21 haria turamenyithia ati mohoro maria manarathwo uguo ni kuga maandiko ma Ngai gutire mokire na kwenda kwa mundu moimire kwi Ngai na aria mamaririe mataritwo ni Roho Mutheru. Na njira nguhi ni ati anabii ti mawoni mao marutaga ni ndumiriri iria yekiritwo thiini wao ni Roho Mutheru manenganagiriria. Undu uria ungi tugukorwo tugithingata muthenya wa umuthi ni guthuthuria uria kirikaniro gikoragwo kiugite uhoro ukonie umenyo riri no hoti wa Ngai. Kindu giothe ni gikoragwo na uria wakiumbire na ta uria tuonete hau kabere uria wombire thi na iguru na indo iria ciothe tuonaga na ingi tutonaga ni witwitaga Ngai. Ndumiriri ino noyo mwandiki wa Thaburi arageria gukinyaniria hau Thaburi ya 24 haria aroiga ati thino ni ya Jehova ona indo iria cioire kuo mabururi mothe ogwata aria matuire mo. Riu ningi Ngai ni munene kinya ona kuri indo iria ciothe ombire itukaneiru. Hau Jeremia 23
na kamuhari nĩ 24. Jehova aroria atĩrĩ, githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ, gũkorwo atĩ indo iria ciothe Ngai ombĩte ona itukanĩirwo itirĩ kĩene igerekanĩtio nake, nĩguo gũtũmaga atĩ ona ndangĩhĩta nacio. Rĩrĩa abatara kwĩhĩta, ehĩtaga na rĩtwa rĩake. Twathoma hau Aroma 1 na kamuhari ka 20, tuonaga atĩ riri na hinya wa Jehova nĩ cionekaga kũgerera magegania ma indo iria ombĩte. Na ona Thaburi ya 19 ĩkĩanjĩtie na kuga atĩrĩ, igũrũ nĩ kũmemerekia rĩmemerekagia riri wa Mũrungu, mũtambũrũko wa matu mairũ ũgakĩonania wĩra wa moko make. Ndeto ĩno ĩkawekĩrwo hinya hau Thaburi ya 145 na kamuhari ga 3, harĩa mbuku ya Ngai ĩroiga atĩrĩ, kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno, ũnene wake ndũngĩthuthurĩka. Ngai nĩ mũnene na hinya ũndũ hau Jeremia 32 na kamuhari ga 17 handĩkĩtwo ũũ atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku, we-rĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Ũyũ nĩ ũndũ andũ arĩa marutanaga atĩ andũ marĩ ngĩma hĩndĩ ĩmwe mabataire kũmenya. Ngai kuma tene atũrĩte na hinya wa kũhota gwĩka ũndũ na ũgakorwo ũkinyanĩire maũndũ-inĩ mothe o ũrĩa arenda, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Na noguo kwahanire hau kĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa mbere. Ngai omba indo cioimaga o ũrĩa akoragwo endete, na nĩkĩo ona arora kĩndũ gĩothe kĩrĩa ombire arĩkĩrĩirie na kuga atĩrĩ kũringana na mũhari wa 31, nĩ kĩega mũno. Ngai ndabataraga indo iria ombire itũre icenjagia kinya ikahana ũrĩa endete. Ombire nyamũ irĩ nyamũ, na akĩomba andũ marĩ andũ, na akiuga o kĩndũ gĩciarage kĩruka gĩakĩo. Na nĩkĩo tũtarĩ tũracemania na bunda ĩhana ng'ombe, kana ngui ĩtigĩtie hanini ĩtuĩke ng'ondu. Rĩu ningĩ Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ atoĩ, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũhithe harĩ we. Ona rĩrĩa maandĩko-inĩ ũngĩkora handũ Ngai aroria kĩũria-rĩ, ndekaga ũguo nĩguo erwo ũndũ ataramenya. Ekaga ũguo nĩguo onanie atĩ nĩ aramenya ũrĩa gũtariĩ, kana ageka ũguo nĩguo aiguithie andũ atĩ nĩ mahĩtĩtie. Hau Thimo 21 kamuhari ka 30 tũmenyithĩtie atĩ gũtirĩ ũũgĩ kana ũtaũku kana kĩrĩra ona kĩrĩkũ kĩngĩhotera ũndũ harĩ Jehova. Mwandĩki wa Thaburi agĩcokera ũndũ ũyũ hau Thaburi ya 147 na kamuhari ga 5, akongerera atĩ ũmenyi wa Jehova ndũrĩ gĩturi. Nona nĩkĩo hau Jakubu 1 kamuhari ga 5 tũratarwo atĩ twaga ũũgĩ tũhoe Ngai, we ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩkanĩro gĩtuonagia nĩ atĩ Ngai nĩwe wombire mahinda, no we ndacenjagia magĩcenjia. Hau Thaburi ya 90 na kamuhari ka 2 maandĩko maroiga atĩrĩ, ombereire maitanaciarwo o ũtanomba thĩ na mabũrũri, kuma ongi tene nginya tene, we ũrĩ o Mũrungu. Gwakinya nĩ ũtheru na noguo ũthingu-rĩ, ũrĩa maandĩko matũrutaga nĩ atĩ Jehova Ngai nĩwe kĩhumo na ratiri ĩrĩa ya ma yaguo. Hau Samueli wa mbere 2 na kamuhari nĩ 2 tũthomaga atĩrĩ, gũtirĩ ũngĩ mũtheru ta Jehova, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tiga o we wiki, kana gũkagĩa rwaro rũngĩ rwa ihiga ona rũrĩkũ ta Ngai witũ. Gwakinya nĩ ũtugi na tha na kwendana-rĩ, Jehova nĩwe kĩonereria. Nĩwe ũheanaga muoyo na gũtũma kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩho gĩkorwo ho. Hau Atũmwo 17 na kamuhari ka 28 tũraririkanio atĩ nĩ thĩinĩ wake we tũtũũraga muoyo na tũkagĩa na hinya wa gwĩtwara.
na wa guikara turi oho. Na to uguo kindu giothe kiri muoyo thino ni Ngai umenyaga kiria kiriria kiahuta. Ona ithue andu tukaga thino moko matheri, no Ngai agatuhe nyondo cia kuonga, irio cia kuria, nguo cia kwihumba, gwa guikara, na agatuhingagiria mabataro maria mothe tukoragwo namo uturo-ini wa thino. Mutumwa Paulo akienda guturirikania undu uyu agagituria atiriri hau Akorintho wa mbere 4:7, niki uri nakio gitari gia kuheo. Na njira nguhe ni ati kindu giothe githi ino kinya ona ithue andu gikoragwo ho ni undu wa utugi na tha cia Ngai. Thutha wa gukimenya uguo ri, hatingigikorwo na hinya mundu gutaukirwo ati no ubataire gukorwo agithikiririo na kuheo ugoci wothe. Nake ni Jehova Ngai waku. Hau Luka 4:8, Jesu ni aririkanirie mucukani uria maandiko makoragwo makiendera mundu wothe. Turagiria Mwathani Ngai waku ndu, umuhoyage na umutungatage o we wiki. Ritwa ria Mwathani rirogocwo.